Karen Nyamu niarekereirie mĩario mĩrũrũ mũno nĩ ũndũ wa Samido na kĩhiko kĩao. Karen Nyamu oho akiruta na kumbura mũrũgamo wake kĩhiko-inĩ gĩake na Samido. Na Karen kuga atĩ gũti hĩndĩ egũkorwo agĩkenia society kana mũingĩ aca. She is after satisfying her own soul and happiness. Na Karen Nyamu ang'ethanĩire na arũmĩrĩri ake arĩa marakorirwo makĩmũkĩrĩra na njĩra nene mũno nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria. Na gũkorwo makĩĩra Karen Nyamu nĩeteteire mũno gũkorwo second wife wa Samido, na angĩ magĩkĩmwĩra atĩ ona no akorirwo akĩingĩrĩra kĩhiko gĩa Samido na gũkorwo akĩhana ta athararia thayũ wa Inde na Samido. Na Karen Nyamu agokĩrĩrwo nĩ arũmĩrĩri aya makĩgeria gũkorwo makĩmũruta mahĩtia, no Karen arakorwo akĩji-defend na gũkorwo akĩrekereria mĩario mĩrũrũ mũno na gũtetera kĩhiko gĩake gwĩ Samido, na oho kũruta mũrũgamo wake Samido's second wife. Oho Karen akaumbũra na kũhithũria atĩ nĩakoragwo amakĩtio na kũgegio mũno nĩ ũrĩa andũ makoragwo makĩmũkĩrĩra nĩ gũkorwo atĩ she is with Samido. Karen agakĩũria atĩ why is it that her case with Samido is treated so differently from other people who are in polygamous marriages. Karen agakĩũria atĩ kwani is it that Samido nĩ president wa university kana nĩkĩ? Why is it that one mokagĩrĩrwo mũno compared to any other polygamous marriage? Na Karen arakorirwo agĩcokanĩria na mũrũmĩrĩri ũmwe arakorirwo akĩmwĩra atĩ yani Karen uliamua kabisa kukwamilia bwana ya wenyewe kaa kupe. Si hata heri ungetafuta msee kama Mustafa na hana bibi msukume life bana. But God naye ni nani, atakulima manyaunyu tu na haikai sana. Na Karen Nyamu araikorwo akiona ndũmĩrĩri ĩyo na in response araikorwo akĩmũcokeria na gũkĩmwĩra hahaha, yani mnanitishianga hivi na kuwa bibi yake mtu anaweza dhani chali yangu ni president of the universe. Relax bwana, polygamy si bibi pekee, even openly having two women is polygamy. Kitu isiwahi kudanganya ukuwe bibi ya mtu. Na Karen Nyamu oho agĩcokanĩria na mũrũmĩrĩri ũngĩ ũrakorirwo akĩmwĩra atĩ I want to see Samido displaying you all over social media like you do display him, ama wewe ni njugu karanga kukuliwa kwa mfuko. Na oho Karen Nyamu aramũcokeria na ũru mũingĩ akĩmwĩra mimi hata naweza mpost leo happy Mother's Day na hakuna kitu utadu. Na ũngĩ nake aikĩra Karen Nyamu atĩ umeanza kujitetea, tunajua Samido ni wako gasheri, hatuna ubaya, we swallowed the pressure pills. Na Karen oho gũcokia na kũmwĩra najitetea ndo msinifanyie nini. Karen Nyamu agĩakana Mwaki thutha wa arũmĩrĩri ake gũkorwo makĩmũkĩrĩra na gũkĩrĩra kĩhiko gĩake na Samido. Na Karen Nyamu araikorwo agĩtetera Samido na kĩhiko kĩao na njĩra nene mũno akĩng'ethanĩra na arũmĩrĩri aya ake. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.